Mwene nyũmba ĩno David Munene atigĩte aruta kĩĩranĩro gĩa kũhingũra kuburi ĩno mweri wa Dithemba acoka gũkũ bũrũri-inĩ gũkũngũĩra mambura ma Christmas. Nĩwe ũrarĩ mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno kuma baba wao akue mĩeri mĩnini mĩthiru. Maratanyĩte gũkorwo na thigũkũ ya mwanya mwana wao acokete mũciĩ. Monday last week ni ahũrĩrĩte na kanjĩra ũrĩa arĩ-prepare gũka December. Na akĩnjĩra mũndũ ũcio wake ũrĩa mwandĩkĩte agacoka wĩra na kũu mweri 5 nĩgetha mũririsi na akĩoke December mweri 10 na kĩndũ. Munene ararĩ ndereba wa gũkua mahiga kwarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Sudan ya mũhuro. Kũringana na bamĩrĩ yake, aracemanirie na gĩkuũ gĩake thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ andũ mataramenyekana na maramũhũra rithathi kwarĩ-inĩ ĩyo. Nyina aramenyithirie ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũriũ nĩ ũrĩa mwandĩkĩte. Gĩũka ngĩrwa Besegu ni agĩa na accident na tondu agĩa na accident ndukamake arathwa rithathi ya kũgũrũ na rĩu no ekuma thibitari ati na karathondekwa na ngĩmera mũtikambithe kaba mũnjire uma tondu nginya dalili cia mwĩrĩ ni iranjira ndevo Arani aratwĩra nĩ kũũru mũno kwĩna haro kwĩna mbara nyingĩ kũu no agatwĩra Ngai ni ekũmũteithia na atuĩke wa gũtũkinyanĩria tondu mbara ĩrĩa yarĩ ĩrĩgĩte kũrũo ni yahĩtũkire arĩ o kũu. Munene araroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yake ya ciana 8. Mwĩhoko wa gũkũngũĩra thigũkũ hamwe nĩ mũkanyĩre na mareka ithabu rĩa gũkorwo na mahinda maritũ mwana wao atarĩ muoyo. No ũndũ ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, kahinda-inĩ gaka marenda mateithĩrĩrio kũrehe mwĩrĩ mũciĩ, no thuthuria baranginyo wambĩkwo kũmenya nũ ũragerire Munene ngero na gĩtũmi. Akoretwo ũteithio wa mũciĩ ũyũ wakwa tondu ithe arĩkania na gũpasi nĩwe augĩte nĩwe kũrũgama ithenya rĩethe ndigatangĩke nĩ cukuru kana ndũĩ ndikayũka thĩna nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ. No rĩu tondu nĩ arĩkania na gũthiĩ niĩ no njĩrire thirikari no yekũndeithia. Koguo no nĩ tũretio ũteithio kuma gwĩ thirikari ya Kenya na ya kaunti kuma kũruta mwĩrĩ na kũrĩa nĩgetha twĩrete gũkũ Kenya ũtuĩke wa kũhurũkio. Tutina binya wa kũmũgĩra no thirikari ĩngĩndethereria ĩngĩrĩre mwĩrĩ ĩndetere na gũkũ niĩ nĩ ngũthika. Cira wa David Munene no fairo ĩngĩ ya ithabu rĩa Kenya arĩa makoretwo magĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni magĩetha ũrĩa mekũgacĩrithia mĩtũrĩre yao no magacoka marĩ ithandũkũ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.